ya Murugi TV yale Gikunjuro kya Mohoro niguo kuihurire kuma kana gikuihurire maria makiandikite na magakiyumira ikiritiganite goko bururi wa Kenya umuthi nario akiri ni tariki 23 naguo mweri kana naguo muthi ari wa juma mothi no mbere da jetekeria twamukire mamwe ma maria kuhathiriria na mamwe ma maria tukuhariririe ni ati if we do not get together, another person will move forward and another region will move forward. So we must be united. Minister Nyafara Musalia Mudavadi guthingata urumwe wa ruriri rwa Mlembe itemini ria gwithemana na ngayukano. Flour itself, out of that 170, over 1 billion, has contributed around 100 to 103 billion. So floriculture is a key serious sector. Na thirikari kwiranira kuigithia na makiria urimi-ini wa mahua itemini ona ria kuona magetha maingi na one kuringana na minister wa urimi ni mithikari nturi. Na timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Starlets waiona bao imwe gwa gibugu ni timu ya Cameroon mbitikaini cia gwetha tigiti wa kaingira gikombe-ini kia AFCON. Mohoro maya magai gukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mucini wa Murugi TV mwena kana kaunti ya Nairobi mwena wa Lavington no gitomukire na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Murugi TV kana kwa TV ni yaku ni Signet free to air ni gikwamukira ria kwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhariririe ni ati family imwe kuma kaunti kana kuma mwena wa Kasambara guku ni kaunti ni ya Naikuru ni maragetha kihoto kia mwana wao na uria ni wa ukuru wa miaka 12 na uria wirikanite gukorwo agitharikirwo kana kuragwo na njira ya unyamu ni kina na mwiri wake gwitiganirio githaka-ini kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini mwana uyu agikorirwo akiamba kunya gukirio gukana kuringana na murugamiriri munene wa mafitha aya mwena uyu niwe Francis Tubo ni akigite ati ni makiambia uthuthuria itemini ria gutigirira ni makihithurania ekwirwo angero eno. Kwa majina ni Francis Wambogo Marindani, just ya kwanza miaka 12. Mtoto niliyekuwa nimependa sana, lakini jana Mungu akampenda zaidi. Mi kile kitu niko nayo ama kilio cha haki ya mtoto yangu itendeke. Sina ya mingi ya kuongea. Joki alikuwa ameenda shule kama kawaida, Roots Academy, pale anasomea kana mama mwele. Na wakati alikuwa narudi nyumbani, ndio hakufika kama vile wenzangu wamesema hapo mbele, hakuweza kufika nyumbani sababu huwa na hapa nyumbani saa 11 na hapo mama na baba wakaona mtoto hajafika. Mama akachukua hatua kaenda mpaka Baru kumwangalia, akamkosa tena, akarudi mpaka hapa nyumbani, mtoto hayuko. Mambo ya kuita wazazi wachache pia wakaweza kupiga duru na ikaamkiwa na watu wengi, wakaweza kufika na wakaanza tu hapa kwa railway, wakiwa watu wengi sana, ndio wakaanza kutafuta mtoto, wakampata pale tu alikuwa amelazwa kwa kijaka iko hapa kwa jirani yetu. Kwa majina ya Joseph Geshimu, kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu. Mimi ni jirani wa hii familia. Kwa wazazi wangu hapa ni hapa juu ni majirani, although mimi I dwell in Baruko. Sasa hata kama huyu mtoto alinjanisiwa, the problem hapa mungesema ukweli ni insecurity. Ona family Naikuru makena kihoto kia mwana mukana kia mwana wa tukime county ya Naikuru tukiyoke ginyagia county ni ya Nyandarua na neti atongoria na anyiti itemi matiganite ni magithingatite na makiria family iria cigeika andu makiri na wathe wa ukorwo makihimbiria na makiria ruthiomi rwa njira ya ciikona ni itemi ni ria gutigirira ati maiko makiaraniria na maiko makina na njira njega makiria igongona ria gukwa mukana muthenya wa cukuru-ini wa Nyandarua kana mutumia mubunge wa Nyandarua ni Faith Gitau
ni hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ maugĩte mathomo makarũri na njĩra ya ciĩko nĩ ũbatarainie nĩguo andũ othe makorwo makĩhota gũkorwo makĩiguana na njĩra yagĩrĩire. Leo hii niko Engineer School for the Deaf. Hii wiki yote ni ile wiki tunaangalia yao ya wale watu hawaongei na challenges zile wako nazo. Wazazi wengi wanaleta watoto hapa, na kwa sababu hawataki kuhusishwa na kuonekana kama kuna mtoto kama huyu, wanawalete hapa na wanaenda kabisa. Kwa hivyo mimi nawasaidia sana, nalipa school fees, naleta chakula hapa, na wanunulia hata nguo za kuvaa, na zile challenges zote ziko hapa na ya kwamba kuna watu wako na ulemavu wa kusikia. Hawana shida yote, ni tu hiyo ulemavu, na wafai kutengwa katika society. Tunafaa tujue kwanza lugha yao inaitwa sign language. Na tunashukuru sana community. Mtu ambaye ako na ulemavu kama huu kwa hii shule ya Nyandarua, ujue huyo mtu ni mtu ambaye anahitaji usaidizi kuendeleza maisha yake, kwa sababu yeye sio mzima, si complete kama wewe. So ni community musupport wakati munasikia kuna jambo fulani, ama ukiwa wewe ni mtu wa community, take time ujue kama ni kuwasiliana na hawa watu, at least unajua zile vitu basic, salamu, mtu akikuomba maji ambaye ni deaf utamjibu namna gani. Na nĩ gũtũmũkĩte gĩcanjama mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Naikuru, na nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo magĩtitimũrana na mwonjoria ũmwe itũũra-inĩ rĩa Milimani Estate taũni-inĩ ya Naikuru, na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo ahingĩrĩirie njĩra ya gũte maĩ ma gĩko. Maugĩte atĩ kana kũringana na mwandĩki wa ihinda kaunti ĩno Samuel Mwaura, maugĩte atĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta kuona atĩ rĩrĩa gũkorwo ĩkiura na kumana na mwaraho wa maĩ ma gĩko. Have an order from court that stops you from channeling water. I have a court order stopping you from just channeling kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Mohoro, nĩ niĩ acting secretary mũciĩ wa Naikuru. Ũrĩa mweyonera ũyũ nĩ ũhoro ũtangĩtĩkĩrĩka, tondũ maĩ maya culvert ici ciahingwo nĩ kuga maĩ maya maikare haha. Wa mbere mambe mathũkie bara ĩno, na bara ĩno nĩyo bara ĩrĩa ĩhũthĩkaga alternative route bypass. Wa mbere bara ĩno nĩ ĩgũthũka tondũ bara ndĩendaga maĩ, na no igũrĩa bara ĩno ya bata. No ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ya El Nino maĩ maya magũthiĩ nĩ kuga maflood haha, na andũ aitũ makĩhĩtũka ngari ũtukũ haha no makue raithi. Culvert ĩno na to ĩno tũrahingũra njĩra ciothe iria cihingĩtwo cia maĩ. Gavana witũ Susan atwĩrĩte tũhingũre ciothe, na njĩra ya Naikuru gavana nĩ atũhete rũtha na agatũhe wĩra atĩ tũrute wĩra na agency cia thirikari, Ken Hakura na Kera na maafisa matongetwo nĩ county commissioner kũrĩa guothe kwĩna potential ya thĩna wa maĩ, gũkũraga andũ, gũkua andũ na gũthũkia indo cia andũ, nĩ gũtũte kũrora ũrĩa tũngĩmateithia mbere ya mbura ĩno nenehe mũno. Na nĩkĩo tũhotete kũmap na tũkona maũndũ ta maya, na nĩkĩo tũrahingũra njĩra ici cia maĩ. Nĩ ngwĩra andũ a Naikuru arĩa mothe me njĩra-inĩ ya maĩ, kana nĩ taũni kana nĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya kũrĩa kũngĩ, maume njĩra-inĩ cia maĩ na mahingũre njĩra cia maĩ. Hĩndĩ ya kũrarĩ mbura ĩrarĩ kuo na mbura ndĩrarĩ nene, ũrĩa mbura ĩno tũrerwo gũkorwo, nĩ tuonio gwathire na mbere kũrĩa Eburu, mwena wa Eburu Oljorai, kũrĩa mwena wa Ndũndũri nĩ kwarĩ na incidences cia flooding na andũ magĩkua. Koguo nĩ tũhotete kũmap weak spot iria ciothe ciĩ county, mwena wa Maĩra, Kuresoi North, South, Rongai, county yothe. Na icio ciĩgiĩ meharĩria ma mbura ya El Nino. Tũkĩhiũka nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩ atĩ rũhonge rwa icukĩro nĩruo KPA kana Kenya Ports Authority nĩ rũkĩreganĩte
ria gukorwo makeneana na makiria icukiro ici kuri andu kiumbe ni kana ni kurumirira uteti na uria ugithiete na mbere kwiyumiria na makiria kuma kuri atongoria kuma mwena uyu wa gicoini na aria makete kuyukirira ikinya riri ria thirikari makiregana na njira nene na itanya riri kana mukarigite wa ruhonge ruru rwa KPA ni Benjamin Tayari augite ati matirongoreire gukorwo makeneana icukiro ici kuri andu kiumbe no ithengea ngoreire gukorwo magikomborithia imwe cia icukiro ici itemi ni ria gukorwo makiagirithia utungata makiria ona guthondeka mieke ya mawira. For long here the port. Perhaps PA is not doing privatization. What we are doing, there's a very big difference between the privatization and concession. Privatization means that we are giving away the port and another private investor to run the port. But what some of our assets, we are leasing them out to private investors to be able to bring more business to the port, and then we create also and generate more revenue for to this country. A really good example I can give you, we're already doing concession already in this port. If you go to number 4, you see Greenberg is already, that is also concession. What we are doing here is concession. It's not privatization. If you go to number 7, you'll see also port side is working there. And that one is also not privatization, it is concession. Those are things which we can do, but we are saying private investor can do with more opportunities, and we are also getting revenue out of it. That's what we are trying to do. Discussed. We want to be digitized, and we want modern ICT systems for the two corporations. Na riboti iyo igie wigwatiri wa icukiro ni iragituika mweke twiko tugikiria oro hanini ngai kuririkania githii na mbere na kwaraniria na nie kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook ni @Muthingi TV ni ngona ngekehio kwa YouTube mohoro maya mari na njira ya imwe wagikinya hau ka like na uga comment no tugikorwo tugikuona jetekeria ngikorwo ngigicebia oro hanini ndugathiire mitambo ni amu ndiragicokeria na mangi tugikuhaririirie. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tuko fio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no kinya watu amukire mundu higetha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikala wanikwiyunga kamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda mundu wakukamwe
your name on high. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya Mohoro. Ihinda ni riri amu Muthigi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Ni ngatho na ni twagicokeria Ngai kunyita ugeni oro ringi guku metha-ini ya Muthigi TV ari Gikunjuro kia Mohoro niguo tugikorwo tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie na riu ndirakienda tukirongorerie report igi uria ati thirikari ni thingatithitie mito yao hari kunyitira ruhonge rwa urimi niguo kana rwa urimi wa mahua ni gukorwo makigacirithia wonjoria. Thirikari ni yugite ati ni gukorwo ikinyita mbaru muno mubango-ini wa urimi wa mahua kuona ati mahua nimo maragikorwo makirehera bururi kigina kinene kana kia bilioni 140 mwaka-ini mohe maya maumanite kumana na ikinya ria thirikari gukorwo rikiheana na makiria bataraitha ya raithi kuri arimi, undu uria augite ati niguo ukinyaniria mubango uyu wa mahua gukorwo makiongerereka. One of these agriculture that can be able to create more employment to the jobless young men and women in this country. It is through this sector that we can be able to turn around the economy, that we can be able to grow our economy. So his commitment is real. You've seen what government has been able to do, and the farmers that are here, please take that as his word. And also remind you again, because as government we are getting better continually in the face of the registration of farmers. All the information that we are trying to pick, so that at least when we are rolling out the subsidies of the subsidy directly to the farmer, please we can partner with to ensure that whatever targets we set are able to manage. We are able to manage a process to deliver our end objective. So, and subsidy that we continually want to engage in support of our farmers. You realize that we are now attracting more people to get into this space. So the importance and the growth of this sector cannot be overemphasized. Flour itself, out of that 170, has contributed. Is a key serious sector. It's doing very well. We're very the agriculture industry in this country. The best thing about the whole sector is for that we are very grateful, particularly to His Excellency the President Murugi. You heard from the CS, the floriculture horticulture is one of the biggest exporters of our country. Tugitigane na ciĩgiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩrongoria riboti ngine nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ithũĩro wa rũrĩrĩ rwa Murembe makinyitĩrĩra thirikari
Tabaru thirikari ya mutongoria bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuona atĩ ona mahinda nĩ magĩthirĩte na ũrĩa kĩngĩkorwo nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ Musalia Mudavadi na cukuru-inĩ wa airĩtu wa Chwele kaunti-inĩ ya na makĩria rũrĩrĩ rũgũkorwo makĩnyitanĩra na gwĩthemana oro ũndũ ũmwe kana na gwĩthemana na ũteti na ateti arĩa makoragwo makĩhũra ũteti wa gũkorwo makĩmagayũkania kuona atĩ rĩrĩa marĩ na ngayũkano matingĩkorwo makĩgunĩka ona tabarĩra cia thirikari. Kwa watu wetu wa eneo ya magharibi, nataka niseme hivi. History does not give you a discount. Hakuna history does not. We 60 years into independence. We cannot continue languishing in this. History will give us a discount. It will not. If we do not get together, and another region will move forward. So, hivi nataka niseme sisi Weta tuko kitu kimoja. Tunaelewana kabisa? Tumeharada. Na sisi tunasema kwamba watu wasijaribu kuleta porojo ambayo haina maana na fitina ambavyo havina mwelekeo. Kwa hivyo mimi nataka jambo hili lifahamike kabisa. Feldaze kuma gĩtaru-inĩ kĩa Rift Valley kaite nĩ ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto muthiru na kũrĩa maugĩte atĩ thengia wa ciranĩro na nyingĩ iria makorirwo makĩranĩra mũingĩ wa Kenya gũtikĩrĩ makĩkorwo gĩkinyanĩrio na mũikarĩri gĩtĩ Kabage na ũteti kuma na makĩthanĩro nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari na gũkĩrĩ ũguo magĩkĩtie rĩte na kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo agĩthemana na gũkorwo akiunĩra kana kunĩra ritho ateti na gũkorwo akĩrutĩra wĩra mũingĩ wa Kenya. Yarĩ yakwa handũ-inĩ ha athuri arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa Rift Valley na andũ a Kenya nĩ kũria President Ruto arute wĩra atagũcoka na thutha atagũthikĩrĩria mũndũ na andũ ake othe maingĩre wĩra-inĩ barute a Kenya wĩra. Ũndũ ũtakwenda ni patron wa athuri a Rift Valley Council of Elders. Twina mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa twathurire Ruto na tuongerera maũndũ na marĩa erĩire andũ a Kenya kũmahingĩria mamũthura mũnyinyi mũno mena mĩcene ya kwaria ndeto itagĩrĩire ameherie atige andũ a kũruta wĩra tondũ rĩrĩ mũndũ ta Moses Kuria rĩ mũthenya wa mũthĩ ndangĩrĩ thirikari nĩ mĩario araririe batire gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio amweherie nĩgetha a Kenya mone atĩ na aruta wĩra na andũ a bata andũ a mũcene andũ a kũmwagithia gĩtĩo andũ a kwagithia thirikari yake gĩtĩo Kenya a Kenya aya mathu na rũgambi rũu rũgagĩtũhe mweke tũgagĩkorwo tũgĩceria kĩratũ tũgagĩkĩra tumoja nginya kũrĩa iharo-inĩ na tũgagĩkia kabira ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa kagi mwena wa Nyarari nĩyo Harambee Starlets
makorirwo makiambĩrĩria na ikinya rĩũru mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha tigiti wa ngarangano cia WAFCON nĩ thutha wa kĩahithio nĩ nyarari cia Indomitable Lioness nĩ kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon na bao 1-0 mbĩtĩka ĩrĩa ĩrathakĩirwo mũciĩ-inĩ wa Ndoura. Nyarari ici cia Beldino Demba macokerana na nyarari ici kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ciĩgiĩ mathako ndingĩgeithĩrania kana ndingĩgĩteteithia mũno nĩ tondũ nayo nyarari mũndũ ũgwĩtwo ti that sport girl mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ akĩgetete oro wega rĩu gĩũka nake agĩtũmenyithie ũrĩa kũragĩkoretwo gũgĩikara iharo-inĩ kiumia-inĩ kĩu gĩothe na riboti ĩyo ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ Mũthingi TV arĩ gĩkundi kĩa Mohoro naguo mũthĩ arĩ wa Jumamothi narĩo tarĩki arĩ 23 dogo toti macho ndai kuona trino kwa watching from Amboseli gatho cia mwanya muno dogo toti Ben Mwangi habo host kwa Mohoro emwe kwa emwe kwa uragitwerera ku musenangu ndo saudi gatho cia mwanya muno dogo toti Susan Favored yerekeria gĩcikinya auto nacio nĩ nyingĩ na gũcokeria gatho muno nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtwarana na nini gũtigĩra ithagumia na ota ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ mũtwarwo nĩ rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wega ũgĩtiga gĩcigwatio nĩ wega ũrĩa ũrenda gwĩka ũgeka nĩ tondũ narĩo ihinda rĩũkaga rĩmwe hĩndĩ ĩyo ndũgagĩkorwo na ihinda ona nĩ akiugire atĩ warũgaga nĩ atobokaga na kwendereria mahinda mega mwaro ũyũ ngĩkorwo ngĩoya kana ngĩonenge ya mũndũ wa Wambui wa korwo agĩtũtereba tamete cia mathako nyingĩ thaimu cia hwainĩ no ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũgĩkorwo ũgĩka ngaikũrithia matanega nĩ ũrĩa agakinyĩra mũtambo wa Mohoro mũhũri wakwa wa mbica mũndũ ũgwĩtwo ti Ben mũndũ ũgwĩtwo ti Macho M nĩwe mwerekeri wakwa Mwangi wa Murugi.